ndo zake John Matthew Baba Shiko wega mwana kahehuge rito utoro tumeraga wewe the no ri yes the no ina ruo na usikai hapo ufikirie the world loves you. No. The world does not love you. Yes, in fact it is conspiring to get rid of you. Era iguo menogetie agete zira de kwendete aza in fact yona ne nyita na gatuike ndo ikweherie Egotamio ugo by the way. Ogo no wega mundu ikare ritho. Yes. Ni wega mundu ikare rorete na emenyete tondu maundu mangi turagika by the way. Wakoraga ona ugakira gukeuria atiriri mundu ucio undu ucio arekite ri. Ni arambite kuwiciria. Ni arambite kuwiciria tondu let me tell you one thing. Ugigira mutitu kata. Utonye mutitu wi nyamu. Yes. Ndugiumera. Kono kwe merothi. Merothi. Nego kuria. Utonye na ngari. Ati utonye ku. Ndugicoka niguo ndugicoka ona no kana ringi ona itarara niri uria kuria. Yes. Ona mirothi na ngara icio itira kuria ata wario ni itarara ni uria kuria. Yes. Anyita ungingira mai-ini utonye mai-ini ugeto watonya mai-ini ndugange ndugige kuria taru na ingangi ungingira Indian Ocean ri utonye Indian Ocean ni ukora nyamu ingi cietagwo shark. Yes. Anyita na cigugucerekera wega niguo anyita haya watonya iniri ugeno watonya ruiniri ugurio ni kingangi by the way na gitwe gitire mundu kirite niguo gitwe gitire mundu kirite by the way koguo ri gutire handu by the way hata na kindu kingi kuria kurabatarania we uri atiri wewe hana hari uratonya ri mutino ri ku wegiririra yes ni mutino ri ku wegiririra tondu mwana ka by the way na ruo runene muno tondu riu ni araikara ringi akahenererio agekora mitego-ini ukaigua ona oragwo na kigeca kia maithikiri nikio oragwo nakio akoretwo kwene ukaigua ni atoro macinga arie akona mburi kuguru kwa mburi kukamba guikio kwa ni kwamba guikio kwarengia guikio ri akona ingangi uria ciatharikira kuguru ku wanyita kuma hau ri ekora mutino-ini let me tell you mwana kaiba ile korete maundu ingi maingi ma wana muno gwikoraga nginya isitako crime by association. Yes. Ati wewe ekora handu mundu ekiri undu achoka by the way wekora ho we otekumenya otekumenya. Yes. Na ni ukuohwo okondu ukuohwo ni ukuragwo niguo ni wego gaikara go kiuragia ciuria every other time na ni ugo niguo njugaga ikara kiuragia ciuria mbere ya anything gwika maundu na impasse iwe kama maundu o uguo tondu thia gukona nguo njega ukagura na ndukumibangire. Yes. Tiga maundu macio by the way ona ihinda riri na rukura andu megukua by the way matengeretie rori cia campaign na makuaga. Yes. Ndienda igwa mwaka o magite gukua niguo utengeretie rori ya campaign ukaigwa hingi ni ate mwerekera kana hihi yake mundu ucio ni akinyu ni arangwo kana ina mana ya mukomera. I'm telling you. Yes. Igwa no egoke uria tondu these dangers are so many very many by the way na ikuire twitaga untimely ugekoraga ni ucokire kwa ngomi cia nyuate na ngwiraga ati ona igwa kwa ngai ati gutire gitikira cingire gutire by the way tondu ariri warikia gukua ndwe gutire kundu rathi niguo uguikara ukweterere karupe kira tuweka no mwiri tuguthika cietagwo untimely death. Yes. Ongeringa thina ici na iguo ngura muthurire ukwe gikuo kia wana wanyita niguo ukwe gikuo kia wana tha ici cyako gutengeretie rori ya campaign akaga gukomera gutengeretie agaki kathire cia ikurukira ngani mwathecanira itho mbeca cia muteti mukugayanaga wathecerwo kahiu hau wakuba reke ngwire we call it untimely death tondu uguo tiguo ngai angirendete okue uguo tiguo ngai angirendire okue na nduri kundu uguthie we no mwiri tuguthika ucoka wikare guku wirorere ningi mbeca igikania ikigayano tondu ngikondo there is nothing much you can do. Yes. Wanyita utundu munene ungika by the way koguo no wega mwana kahe by the way is in a very very dangerous position as we are speaking tondu thu namba imwe yake no we mwene we mwene. Yes. Tondu ariri katare ke ngwire gatagati kagu ka maturi he kindu ngai ekirire muno kia bata muno wanyita kindu kia bata muno by the way na to controlaga
kido sika cia kuisige cia cia mwiri aha ni u control uri ureka uri ureka na uri urenda guthie no mibango ria urabanga uri urenda guthie no guthie atia ga control ginya mibango yaku no uri uramibanga execution yaku no bega witikire kuhuthira kiga kiu tondu kiagi wona gitikomaga niguo gitire kiona toro gitikomaga gitora kirutaga wira kirutithie wira itikira kuhuthira brain yaku ya kuhuthirirwo brain yaku ni andu angi ati tuthie haha ukarora na haha tutengerie rori utengeria rori ugukua tu ucoke mumane thutha ati anga na nduthi cia nyoko ne anake mumane thutha na nduthi cia nyoti mumite anga mwecimi woriku tondu ni hinde gwaturaga andu megaga ati marurugana guku tauni nditiguo maririkana hinde matura maruruganaga makahinga barabara mundu ungi agoka amacupite athiete taki tondu maita maingi no wakoraga ati marurugana uguo ri ukona ngari yaku ni gukehuru kana we ona ni gukorwo gwatini ukona ona ni kama hituke we witware borithi ugithara ri ugatiga wa gutha mundu tekoinukira ciana ciake ithe guthie Kenyatta thibitari kana agithie mochari tondu maundu ni meri no ega mundu agaikaraga akiroraga dangers icio ona idio raumira ati barabara ati kugamba ati akaciathire cia ikurukire wewe uri atiriri kana undu ucio reka ri ni urona ta wina kiguni undu ucio reka wina uteithio tondu wa gukorwo tengeretie ciringi 200 ukuire hau kana unikire maguru hau riu uretinda guku vicha-ini ukihana ure unikire kuguru igo ya campaign na lessons irio thomete ya campaign utika motivational speaker na utikira motivational speaker hau Rajiriki magana na magana matano. Yani bele na kuria iri. Wanyita. Icio gutengeranagia nacio. Ukoraga mundu ahurwo ngundi. Ukaigwa ni moraganira mbeca cia siasa no athecirwo kahiu hau ataka ni kugana mukuganaga aga mundu ugetikira kugia na wicirio tondu gutire. Let me tell you one thing, we mwana wa kahi nduri mwende asa na thino ndikwendete ona wikarite hau wikarite ta imagine tari uri ukoraga tarika nyenyendete kuthira anake anduthi muno and they are very good no ni ngire ndoraga mathina maria mamakoraga mwanake aikarire hau ndari na uru na mundu wanyita rai na uru na mundu azoka ngira igatiriri ona handu agwikara haha regethie na haha mbere ndikaroreka no nyone ki muthi wanyita muthi ure gukora ri ni mwana ungi wa kahi gwitagwo muthigari akamurugamia magitigana ri mundu ucio ukorwo ethira-ini munene muno kana ukorwo ti uguo by the way gukorwo ethi-ini na ringi igireirwo kigenyo by the way kana maundu ma muthemba ta ucio. These are the dangers that are facing even the boy child. Maundu maria maramatindikireria nginya kona-ini koguo no wega mundu akagia na wicirio in whatever you find good to do it diligently lakini utumie brain no wega uhuthire mutwe waku riu by the way andu acio wanatumiwa kusafirisha vitu zingine by the ona kedoi no we he murigo oi agiraga kuna agatwara kuna akagira kuna wenda ria enda kwenda ona kumenya nikiki ria menya nikiki na ria go kawaida wenda guti ona ndakoro na bala we tondu na kire atwaraga ndamenyaga niki ta imagine agacoka akanyitwo akarugamio akanyitwo agone gibyo gwite ayo ne heroine wataua na ngire cocaine story aturaga guku ya mwanake woragirwo na nidaigure kiriro kia mutumia ucio kiari kinene muno mutumia wake gucia ni mwana wa Narok mwanake akoraga muiretu anyita oraga muiretu ri agacoka ageta mundu wa nduthi amupakite wega mutinangitie wega anyita ageta mundu wake wa nduthi akamwira nyita kamuriko agaundu arire hana anyita mwanake ucio unfortunately ri akanyitwo ni borithi wanyita ona danyitirwo ni borithi no uria ndiciragia no uria ndu matuikaga suspicious ni ndu ino mundu yarakua ni ndu ino kini kiakua wanyita matuika suspicious mwanake ucio ni oragirwo wanyita no uria uragite muiretu ri ndoragirwo wanyita tondu angehotire gwitaithurana na mwiri uyu wakuite mutinangie na we nduthi iguru na riria amerie tucoke kuria unengerire murigo ri ucio ni arikitie gwithara niguo no kuhurwa hurirwo na kiurago koguo ringi igwa ngiuga atiriri ringi na ringi by the way we urie niki giki wanengerwo ona wi mundu wa bikibiki
uri atiriri ikaraga hingo ciothe ukimenyaga atiriri wi mutino-ini wi danger-ini ikaraga ukimenyaga uguo hingo ciothe ugaikara ukimenyaga wi ugwati-ini every other time we ikaraga ukimenya ukikara mind yaku ona we tha iciru turaria we ikaraga ukimenyaga mind yaku ukoragwo ugwati-ini ni ukuhota kwihuka maundu maingi muno na ndagwira gutire kundu ta ungithie tha ici umbire wi muoyo ikira mai-ini by the ukuri no ing'ang'i uthi handu hatari na nyamu ndiani ona ukigukuma kwa mundu guo mucii nyumba ya mundu menya kwina nyamu ndiani ona ukiingira kuria Masalga na Mabull Springs na kuria kungi andu matonyaga ikara ukimenya to nginya ukiuma kuu aca no ayo gucomoka na uthie kurugame no age kuma wi muoyo ogana rwaku rwande ukimenya oguo agucemania na gikuo gia nguri hage kwandikwo hage kwandikwo hagatigwo uguo kana nĩ makwendete mũno rĩ makĩandĩke ũrangure thutha andũ aria ihinda inini tondũ andũ matinaigua kũrwara gwaku ona arata aku arĩa mokĩte matikoma no nĩ moĩ social media-inĩ maraigua wakuĩra container wĩre no wega mũndũ emenyerere wĩrore tondũ thaa ici gũte muoyo waku niguo ũndũ ũrĩa wĩna raithi mũno is the simplest and the easiest thing tondũ you are always living a very dangerous life mũtũrĩre rĩu tũraikara by the way nĩ mũtũrĩre wĩna ũgwati mũnene mũno muno makiria menyerere ona thaa ici ndũgatuĩke atĩ na ndũramenya mũteti waku na ũcio ũrauma thutha ahũthagĩra kĩna no korwo nĩetĩtio anake ana ũrĩa hingo ciothe atĩ wĩna gatuthi gaku nĩko mũrũmanagĩra kana we kana pikapu-inĩ yaku pikapu-inĩ yake rĩu nĩho tire ũgacoka kaigua rĩngĩ nĩagarimũka kana prado-inĩ yake kaigua nĩagarimũka kaigua anake ana nĩmathiĩ nĩmakuĩrĩire thĩinĩ wa kambĩini ya ng'ania na ateti marĩa no makorwo marĩ ogĩ kwanja kĩgarimũka makenaga mũno omaiga ũrĩa tũigĩte noguo arĩ mwĩtie thakame akuire thakame ya mwanake wa harĩa mũrĩmo wĩtagwo Kamĩri nongo wa harĩa kĩanda wa hau hao wĩtagwo Kamau wa Kanyothi tondũ thakame igĩrĩ arĩte rĩu no wega wĩmenyerere mũndũ nĩ aikare emenyereire mũno ona hĩndĩ ĩyo wĩ nduthi igũrũ wĩ ngari-inĩ igũrũ ona wĩ gwaku gũtirĩ handũ gĩtangĩgũkora na wĩ gwaku gũtirĩ handũ gĩtangĩgũkora ũgĩthũkĩrwo nĩ mũkangu ũcio wonaga tarĩ mũndũ wa bata mũno agũnyita karakara agũtirĩ mũndũ ũngĩta agũrengeta nginya ũkue akũnyite ũguo na piro akũumbĩra kanua remone kũuia ũkue aragũita na mũiko kana mũtĩ wa kĩrĩa agũrĩte ngeta na mũiko ndũngĩka kana mũtĩ wĩtagwo mũtĩ wa gũkanda mĩgate akume thutha wega wĩikarithĩtie hau ũguo atĩ nĩ kũrota ũrarota ũrĩa maica megũkorwo me mega akume na thutha oka ũnyite ũguo akwarũkie mũiko wega acoke agũkinya mũgongo na iru ũkarigwo kũgũndũ ũkĩmũkinya tondũ nake nĩ mũtungu nĩ arĩte wega mũtungu nĩ arĩte wega nĩ ũmwetheire ũthuthuria wekwo ũkona karĩ kwĩita ũreitire coka gwĩkĩra mũkanda agũthurie ũthuria ta bendera ũthuthuria wekwo ũkona ũrakuire nĩ kwaga rĩera nĩ ũndũ wa kwĩita acoke uge mbu temethi ũrĩa arauga auga atĩrĩrĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ona tũtirakoma tũkona toro tũkarĩkia nĩ kũhahũka karigwo kana rungu rwa mbiro hena kĩmindo kwanja kĩrĩa kĩa Maathai ũhoro kĩmwe kĩa ngoro-inĩ mũndũ emenyerere take care waikaraga ũkĩmenyaga you are living in a dangerous world koguo use your brains cihũthĩre wega na ũtige kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mob mentality wanyita tigana nayo ũkabuatane na andũ oro ũguo atĩ ũtuĩke atĩ waigua haha ũguo ta bendera atĩ ũkaunĩka mwena ũcio waigua ningĩ ũkaunĩka mwena ũyũ ũkũrĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ na gũtirĩ kũndũ by the way gĩkuo gĩtarĩ ndakwĩra watonya mũtitũ gĩkuo ona ũkĩigua tuĩkaga atĩ he mũndũ kwanja mathiĩte mũtitũ mekĩrĩa mathiĩte kũiya nyamũ ici ĩtagwo mboru nĩwaciona
Wona nyamu ita kwa ball. Ball ne riko. Ball sia sinyita gacata. Yes. Sio mathiete na mathiete kuya mathiete kokora. Mathiete kuya kwa mundu. Anyita. Na mundu cio agacoka akorwo haria mageraga ri ne handu igite miatu agacuria miatu na ni utuku ithia gwe kwati ndu itireka gona paso ireka gona na gathoga agete ka mucumeno ugiukira rucio rucindo gakora boru ta ite na kene makuire aiguire goro kamutito ka muthuri ucio ri ara mageragira ri hari na mwatu hari na miatu ni acuitie miatu inu ucio mojiguaga ati agwirirwo ni mwatu aya ange makitu kona nwe wale wa muico akigorwo ni mwatu akigotho agikua ni akigotho no karuke gwirwo ni mwatu ko ngitigara wena uki ko ngitigara kwirira au na age mathina gua family yao yari njega haha mathiko-ini ri mandikite atiriri haha gikuo ati emihango-ini yake ya o muthenya niguo aracemanirie na gikuo giake koia asante sana. Kelia ndeto ciaku nasa tukicamanitie kuna ndikire muthiona wa nyanda muthi wa nyanda wa jio rama ndeto ciaku twa mutinda mukirurania na guku mukigianaga cio nio maragia ndeto cia muke ndio ni ete mugonyoku ni na ndo aria ukiuga ni arataku mundu raguona ri ndo ndikire ndeto ciaku itakui uga atiriri uga mundu akiroguo na hindi ona no komba ile araria ndeto ciaku na araciaria mbere ya andu angi mamuria atiri uturaga ku ari mundu akuria aikata aturaga ku anyita na kamwali akaiga atiriri nye mutimwirigite mundu cio twari nake iyo ndoniete na thina ndoniete na thina tondu ndariwona gutugu kwake kuma kwa raitiri ndoniete gwikura ihu ndu ndamenyire mutigo wake nwa guthikagiriria ndeto cia andu na wala marayo no ndaguri no turagira hambusa ni uri sama samai ati ukagwa gai ati kukaraiha ni kuraihu kuraihete biu by the way tondu we rangi watugire we ndaragie rangi no guthikiriria mucene gutugo komwe kwa ngari ibationa ndronia ni kurehugura kwigwika kora gwika iyo ndo cia muthemba ucio andu aria makuwi by the way they are your greatest and worst enemies andu acio wonaga amwe and let me tell you one thing kata let me tell you gwire akaba gukorwo na arata atatu aria ukoragwo ukimenya atiriri they are your genuine friends tondu murata genuine ndarigaga by the way because ona ndikwiritwo wega ni bibilia you will know them by their fruits nduri mamenyaga na maciaro mao ukaroraga mundu ucio na hindi ani mtu ambaye atanakujulia hali no anyita ni ukomenya mundu ucio ni murata waku hakuhi mundu ramenya ati thina waku by the way au kuaga tari thina wake no anyita ucio kavokorwo na andu ta atatu kana ana amuthemba ucio ati mundu wena kaundu gaku ni ukumuka weciria no ungiguteithia no wamba gwicira ati ni ukumukaira handu hokorwo na mukuiko na kiheri kia arata matangiguteithia andu maragia ndeto ciaku by the way na ange by the way maragia ndeto cia wana muno mwacerania ringi tuge for example ni muronwo na mundu some of your friends here and there ukaigua na mekwaria maranagia magirana ati andu acio by the way uguo manyitanie mari atatu ri ono mara turaigua ri ti maundu mega by the way uciona no thikoni ni utaiguite ni mahuri turithathi acio turithathi mekuhuru atuika atiri mundu rume ucio mawona arangari o njiro nene ri ucio no mahikitie mari ri agwa mahikirie ka cukari ke matatiganaga ke mutara nago Bana wale analida thiko ici bana wale analida ataka kwa bia le modo ucio ya simu tu Odi lo mazagari kwa manyita la modo ucio
ya muikirie Zabeti yake piu. Yes. Na aku sambe koro andu angi makui kana matakui wega. Au sambagia kuri ara matakui wega. Na usambagia kuri ara makui. Mundu asambagia kwi mundu urenda gukumenya. Ogwo arenda gukui wega. Na arenda gukumenya. Tondu riu nie nguviri. Ona ndeto imwe ni gwira mundu we tiga ori mobile we. Tiga maheni we. Maheni na meri oraria haha ya wana. No mundu utakuiri. Arenda kumenye. Yes. Ngai atia. Ucio weekend ngima uma kwa Friday wa inere. Itoka Saturday. Amukani oi. Muka ona kuikani hikanite no waifu figa. Waifu figa. Mukani ai. Ona ida ale kwao. Ria orite. Na ndio machoka ni maigane. Aigane agutira kuhika nake. Riu kwire. Ndeto iria ciaragio na let me tell you, ukituika wiwa guthikagiriria ndeto iria ciaragio. Yes. Ati ugage ati mundu ri toyo ngiamwitaga kamundu. Ati akatoko ina nyinaga. Akegura ukurwa na andu gukuthire. Yes. Na in fact muico we ni uri ikara thi wi mundu munogu muno. Na maundu maku marugame. Mari otwarithagia na mbere. Your projects. Yes. Cirugame by the way. Tondu time nyingi ukomehuthira kurwa na andu aria mararia ciaku. Ni. Iria ndeto iria ciothe ingi oigua gukarigo maraririria horo wao. Na ijaragio iria njega ijaragio iria njega ndo no aigua Saimo hau ri aigua kiarithia hau ri na koragwo naguo uge cio wothe he gacucu oire icio ndetwaragia ri uge ucio agairwo na mutumia ucio ucio he gacucu aturite nako na mukandoi Oka mugaire mugunda. Tigo gwari gwara. Yes. Wani ni mukumwona. Mwana ngari aratwarithia. Ngari aratwarithia. Yes. Ha, iwe kwa ya mwanake. Ndwega cucu kau nake murume athire ruraya. Na athire ruraya. Na athire ruraya nako. Gacucu gaitwika nikoyo ni mani Saimo. Ona gatimwita mani Saimo. Asa. Gatikota. Kamwita mu Saimo. No megondere agarureirwo mundu ucio ni mugarurira ngundu da Mwaria ngodo ginya broti kura kama kizena broti haudaihu ni akire yake akairwo ni coco ucio araigua tatiga ni ukwenda ni kuya rutha ndagika atoete rutha riu urogicoka utuike ni woya rutha no macokanagiriro ringi riria akuria ni kuya rutha no ngora muigua ndihitagia ndiraigua riu nikatha na wanyathi undu me kuu mundu eja wa bururi mucucu wake mathire Dubai bakti no ndimurutire tigiti ni kwa maundu mothe ngoragwo ndimwe no ndute nginya tigiti wake no mucucu ucio mathire na ndimuyu ni ni muyu ni ramamenyire tene na mundu atinde hau agitira andu agite aretira andu ki ambia teithie kwao kambia kurumana ya goda teithie nginya andu wao gwire ure ijoira umenya ijoira thio mwena wa Kamakis ijo irathio nako yes juja nakuo ri kuingi irathio goko gyoka mwena wa niki wa Kiambu town ri kuingi irathio kuria kwa Nyunyiri ri no irathio ndeto ugukirwa nao ugituika ati ni ukurwa undu gutire muthenya ugeka kaundu gaku ati ukenyitire mundu gunyona gatumia menyitite aka mimi wacha nikwambia utanijua stories zangu utakuwa unaongea gonjera rutenete na ndeto cia kwaku we ai iyo zitu ituraciaragio no kaigua no ga no kaigua mundu okakwira muthuri uhoro cio ndiraigua no ama ukamuria uriku agwikaria thi agakuhe ndeto kwira riu ri anzaigua ni uraraire borithi ri uhoro cio kitumakitie muno kamuria ndarara borithi ni uraraire borithi karara borithi ku haria njunja na ile tiraigua ni urararite no urahena ndeto icio muthuri ni ona ngwendaga ati kwenda utinda ngikwira no uraciana no ngwenda gukuria atiriri kana niguo wakimuria atiriri kura tuika ndirarara borithi niki kura tuikiri atiriri akorirwo koto ana abujire dirisa ona kwairwo kwa mundu borithi ni makono ngikie ana abujire dirisa
ukiora ukeke mwera atia na githika kamera le sawa ugo igwete raigwa no guo ugo igwete ne guo o githie kuhoneria majira kwa jina aburu Ngainuka kama umesoroneka mbura le ure kwa atiriri mutingo ora ndokete naguo ni muthiru agothoroke oxtero agothoroke naguo oxtero onywe na nyamura yetagwo rosemary yes tondu raigua mutu ngigamba ki ukiuragia ni amararagia ndeto ici ni matuhuhu na wana yes akangwire ni andigetiro na ngiuga ati mundu utoyo uri ongiamwita aka mundu ni ati utira ati ndwarie aria pio kule wothe ukuhota nobody questions that mi maisha yangu inaendelea ono kuka ujiri ati agaga ndironi rwakangika gatia akona wana muike muno wana nakole icagine ukigwa mundu agira agatheka kamuri urathekio niki ora thikendo kiguthekagia kamuri njira nikigira guthekia akwira atiriri ebuka mwangi niki mukamwagieka kamwagire ewe ngwira kana ndige iwe hende to we uka mwangi heda uka mwangire we ndamumenya tondu mwi migunda muriganitie nake hau agerage muriganitie ri nikiria ni rugiri yes ru mugiri uriganitie kamurie uka mwangire akuria atiriri siboda kwaririe ni uti mundu njariirie horo wigie ki turari hau hasi boy Anienda tole ndegure sibu aheo ni kuga mwangire ayo ndari woneke atakwaririe nike kuthiete kwa guka mwangi ayo tena kuria tarari na thimu au kuhura mbica warauga nike ndirekire ninge tinathire kahinda hakeja Nare ndio igatamba nginya ndunyu Adinora ndo lesimo na la maji azimo la maji azimo tenwe taidetie na no okakorero de guka wa mwangi tenwe taidetie ja yake anyita tenwe tai no gwetherera yes nothing else andu managirira ndu igenyo cia wana muno o mundu agetherera uri ungi ndu waikerio na kuna wana ucio no menye kwanja ruti goguo ri riu icio cia gikuheri ndo rathiete kahinda nja hagu ka mwangire acokaga kahe ungi na ngicio ikinyerio ucio ungi riu ciana cube makeria au atiriri ona arambira guita guka mwangi ona teri gori arathie kahinda hari kaida igicoka gukinya na kuria igicoka kuma hari ucio ri marona ni atiriri marona atiriri no no gwite horore ohanigite kuria kiria haria murimo digwite hiwegie ki hai turaigua atiriri hanira itagwo katari na ithe twamemenya ucio ndamumenya urutaga wira kuria kwa nderi ni ucio naroragire guka mwangi kana tiko guo apira goteje gokeja na leta idiri akeja apira goteje gokeja isoka kumuraga ucio menyeri uhoro ucio uthiete yes Lugu gigucokerera ri hai kotagirinde tojuru ugigitweka ati na hindi o ri hindi ora ni seitora ri wicio wina ingi cia nderi yes kuri orutaga wira uria he muhiki uyagira rita ati o watu alithia ona ati akagombe kamoneragia rita magana me mweri ndo wandikaga rita muy coga weka rita 15 muthenya icio nĩ irario kou yes na nĩ maheni matheri riu nĩ gwitura ruaga na andu aca
Ano mana ukareka marie pio. Ukareka marie. Ono akona na gakothi komo mu kidogo. Tiga gwa tuteto tunini na huo gwa te ugatwika ate no wone to ate ndungiria. Na wancemania na aria makwiraga ri. Yare makwaga ndeto icio. Acio nio makoma ri oru. Wanyita. Oni ndaigwa ndeto ciaku katari. Aura keep quiet. Ata ikorwa intoni ndamenya ni njuwe I know. Ni reke ndi hurukira ni. I know the truth. Reke ni ndikirire. Ndida angikwira atire ndiraigua. Anga ndirerwo. Ndaciathire cia ikurukira. Gwikirire. Na ura ngura beciragia taru na guku guo kwiragwo wina ciana cigana. Na guku nja. Na guku nja. Kate lela ile nyumba ni cigana. Wathie rutha. Dano anu ndo wake. Batari. Oye ni rutha. Ti rutha by the way. Rutha. Mwiki wake. Hirite hura ni hindi ara. Hewo ciana i. Imenyi. Oya karotha. Anini kwaiwa waka na habari ile iko ri. Ndatateka. Tondu ri uri thina no mwetu. Ndagicokire akira muhikia gitwana gukuna nyukie. Nyina aciana atoe. Hari kubara ile kiri kuu. Kera gitateka. Ndio wewe maundu-ini maku. Wi miako-ini yaku. Wi mawira-ini maku. Wi kwihurukira-ini gwaku. Wi kumathangai-ini gwaku. No riu Saitani taki keep quiet. Asa. Ezi nyamaza. Saitani taki keep quiet. Na wewe horereire maundu-ini maku. Eka atiriri kira kina bata gutindanira nakio muno ri. Ona thi andu anyu. Asa. Ta mutumia aguna ciana icio. Tondu ona andu anyu ni maragia. Maukiuga mundu ucio ona gumahikia mutumia ucio. Maragia biu. Maragia biu by the ndeto matoi. Na matoi ona nukuigua iga citaiga atiri. Ni maheke inde mwire ni ucio mwana witu Ngai ni ndiri undu nguga. Kwajo kigwa ruki ucio ni ndeke inde mwire ma. Ni ucio mwana witu Ngai ni ndiri undu nguga. Oeterera uria arenda kuga. Ni bombshell. Ara kurengia bombshell. Arenda gaitho. Arie. Nigetha uge. Ani. Nani wanyu. Eni. Na mando wanyu. Akauga muiritu watuire nake na ni amui. Uria makuringiriirio muhikio kimurega. Aiga ni. Ni thiku icio igirima ni ndathire kwa my brother. Ni ciarä thikå ciarwo ciarä thikå ciarwo kona tuma agitecwo ni muka ni ndeto cindaigire ni ngire nacio no tondu ni mwakiaria ri ni ndaigareke ni njari no ni maundu manene ni ndioneire na maya makwa kwa jameka ko maya makwa akagora ikagesa mahali aria maraheo na moikaraega magathigĩria into onaga iwazito ria munini enyito ukone enyito athikiririe ni horo umuigire umuigire agaci cia mai cia mahendi teto itari na kuria ire itari na njirai maundu matari na kuria mari tondu you see there is a way that you live waku wanyita ura uikara gwaku na gutina script ati ubataira guikara ati tondu andu anyu ni mokari ati mwega rurere muikare gigicari asa tenonire ugitinangia gitunguru aki nyima no kuririkana matwa muringiriirie ngide uragia atiriri aki wajiku ni aregire ukaigua atiriri wa maitu kwa jametana gogu wa maitu gukona baba hindi ari gukuri na imbete ngirete riko akugasa agiraga riko na nginyona ndangietikirire ona ria reitikaga riko ni ndronire kata witu harukia kanyamu kangi maharukagio guo kandikitwo haha roiko doesn't mix drona mwana witu akera gitunguru ndangirera kuwa ni undu amenyerete kwire jende Eyazita. Nani agwetaga? Yazita ni mukari ko ya ko no mukuru. No akija gwete ha uja mwarikia kuria. Akurie wa maitu. Thina niki? Kamuria thina wake. Kai hena handu na hata kai muhigicanite na ni onda uga atiriri tiga ona ko nikiri. Ndori atiriri haha handu mundu angewera matatu hakuhi. Niki ningi kai mwahitania na ndietanete na mundu no ni no wa makia na ndari gwatiriri. Kogo eno wahikire guku. Niki ningi rigoro kai ndeto riri kuicio nacio kana cio. Ni ona tike kana kino ni kuria ndori atiri we tondu ona tiwe munini ri. We wa haga gatagate-ini ri. Unonire baba wanyu akiingira riko.
Ahorari horo nyondo wa thairia nyondo wa kuruga. Na amaka muno ndona watinangia gitunguru ndungirira maitho ku. Nyondo majerete gwika. Ukwirore irio. Ukamana ni gukinyaga hingo tondu ni nyendete kuruga ngenda kurugira family yakwa. Tasa gutithia gogo ona itha wa John ni ura uhikete ni tigo guo wandigera kuigua ati nei mariko riu no kurikana no ria ndona ri beto no wake hikire ri tugothie gwetera ruracio Dada jori dia kare. Kiuma hau igakinya kwanyu. Yakwire. Omenya rumara ciari after 2 weeks. Yes. Ni gwara kiraka ni. Egire dekire nacio no kai ni mamire ke ngwire. Ni maundu maria ndonire. Ndonire mwana witu tuge hau ndari na maisha. Hau ndari na maisha. Ucio tureterwa reke ibocio. Ndonire ndari na maisha. Tajira atiriri mami mucio ucio wina mwiritu wa wira. Mutumia ucio tiga kuiba ibetio. Ane korugero. Amaya joka akoro le adoira mutumia waku. Akahurithia wa kanyito wa igwega. Akanyito. Adikire. Ma ugana. Mari kana rira rikuku. Mutumia ucio. Ni ndonire okekirite tukuo kumunyita ni ngiuga kaici ndi hotai. Rita ici atie kindu kingi munyita. Ndu arakinya ugwa kaina ino uguo tari komboresa. Arakinya kaina ino uguo tari komboresa. Oi ma Alex witu. Ni mareke ngui. Mwana witu. Na niwe orugaga. Yararuga bi. Na igoro ararugira mutumia murwaru kana toro kana tari kuo kana ciana itikararire. Ni ndamakire ta maka tondu arari thimo-ini. He akomurugira thimo-ini. Yarari thimo-ini. He arari thimo-ini. He karurane roi. Na hindi yo ri no ure mwamenyanie wikwiraganaga na your wife. Tangiragira gatunguru kau au njuke. Kau. Superstars. Makoyo superstars. Dali. Kabiti yale ya mundu gitu Mark. Kabiti massive. Yes. Na kabiti less. Kabiti massive dika ne ya magua. Ezi ne ya magua kabiti massive. Kabiti massive ne ya magua. Eno ne yale Makoyo super. I'm telling you. Another great Kenyan. Agana ya mono muhurira wa kawaida ri. What a joke, man. Agano ni muhuri wa gita. Ona utakuvaka gita ciake. Mugudu to jaki. Ni ti ukamukuvovania hau. Asa. Turagera haha. Asa. Nyita si. Yes. Nyita. Na kuketi kana na ikarira muno atare shoot video. Toguo. Anyimbo ciake. Anyimbo ciake. Shoot badai. I'm telling you. Arone karago cio mwaki muno rungenagia muno no ndo amudra winyitagira kamundu ati tondu wathaka ati tondu na ciana na ngamwana ni urona hana duplicate yaku mucio uragia ati koguo ni gukire koguo ogwo njigua niguo ati ni matunyanagwo ati ni marutagwo gwa thuri yao Rakauma kathira kaika kungi no ngore ngi ni kuhuna tarahuna yes kwa andu matahuna muthuri uyu akoro by the way gwaku na mutumia ndari ya ku understand ona riga kwa muno by the way uriaga muno guo niki tone na andu acenjia no be uguo niguo ubetwo aro kamande wako ina ni kuhanga riri mundu kamundu ko kagiriaga pio na mwana wake ndu wona ko iria kiraga twekiria twasemania kule misemania ndu wona iria mwana ona ngirutaga macicio ni doi thina wake ri maitho make ri thina maitho make ri ni ukoragwo wikiria ni onaga hakuhi ndonaga kuraihu ni kuraihu ni metagwo long sighted ni ndimanya kwa ni short sighted ni tioi ni short sighted no njuya atiriri onaga hakuhi ni onaga hakuhi no ndanaga kuraihu kogo ni long sighted ngwiciria yes ni kionaga riu ekira irio ni getha cione kandu no nginya ruta macicio tondu irio ni aragiciona sikira hakuhi no ndonaga wita Wait, ara iro nginya kire macicio gathambwete acoka kamaina mia hanini we andu maria by the no nginya umenye mundu waku umenye all round yes uria akoragwo no uria endaga tondu riu ri kwi mundu takihunaga na ringi na ringi ona ndekwenda kwaria taru he kanda ya hikanitie sometimes back na kuria gwitu gicagi-ini
na ikihikania no riu ri ari mundu we wa kwirira no ona ringi ni araconoka ni araconoka by the way araconoka ti ndera mutumia ati ndanekatia ndanahuna na riu ni hindi akihikania no yo ohagirira rurigi gikombe ni arere igwira oguo ri agakigucia no ni kiagwira indo akera mutumia tereke nyume ndore ni gikiu agathiri kwa karwande narua niki gutigerite ku toko ni mucereri no mucereri giciko kira ngiruma mucereri yes na nyita oko ni mucereri iki akuihura akaruma ta ithatu agekira ruhi ni agekira ruhi akiriaga agera mutumia no anganyau ako wala za to ko na we mundu mugota muno tikugutara egena regero da kuruta bisa yaku orio mutumia ni orio ata kora mutagite kana ora gene kira to bile me kwa murume akoria rio yo mudia ya kandira mwana ndo kenya tuko guthie kuria mucere andra ayo ya no nginya uyatiriri sometimes no nginya abe ohithe hoiti muthuri nigetha maundu makomanira ri riu we umire uri ukoragwo andu aingi baithei maiko mariega muno no ni kiria ni miruthie kahitha andu ara githuini yes and they know ciana cia nginya igiriri ithatu ri muruthie cio karuta andu ara githuini wanyita riu ona gwa nginya ni uhoro wa kuria ri kwi andu baithei andu aingi ni marigitwo ni kuitha ni makoretwo mahithite maundu mamwe ukahithirira na ti kwenda by the way mundu ni uramwenda wagira muno uri athakarite ri ukona na makanduki mungirio tu kwa ruge yes ni uri mwega na ni urona ni ekura ni ukwa gikombe by the wai kurugia na karorigi kala gacake mpio niki maita maingi ri ni ringi ni mathia gukomaga wewe ugatigwo hau ukirorera thenema cia Jackie Chan na cia kamuru karagia gikuyu-ini getha gwatia uria afro DJ afro wewe hau ndakaragia kwigirira eigirira ri ukoya rurigi rwa kiria rurigi rwa rutumaga nguo uthi kara kairo ni kara kairo ugatha kairo ugatwara nginya riko ukoherera gikombe acio watogotwaranite na koguo wanyita wangeigira hari uriri-ini ri na hindi iyo ni ukohereire guoko ri kana nukanyitire ni uramenya haria kari ri we by the way to ni uramenya toro warara uguo urakimenya haria ukaigire wakanyita uguo kagucia kori wira rekethi yo nyagwiria ugathie guo kanywa iria we mwenyewe ogagena kwenda mutego ri gatiri undu ungi nyawe kwenda mutego ni anywa iria na karia kau ni uramenya atiriri niko kana gwe kwa kurugirwo mwana no we kurigana na ngaragu ire utonjiri oriri na ndugieterera ukaiga mwana ni akarugirwo curu yes ukanywa karia kariku kau no korwo hena kenyu kia ngima gigutigarite ri ukanywa ukazubaniria na nwe maundu macio mundu akagira ndumaini ndungiagia tawa Moro na kora gicari nake mutumia tondu mutumia ni agithakareire hana ari toro ri ne toro ndukwenda okire na ndangigukira ningi ri utarangenda kumugeria ati aruge utuku akumenye akumenye muka akakwire kiria wengire ni guka Nairobi yaku ndera ukihikania Nairobi nderu ucio nyina ngari maundu maria ungikite ri nigetha ndakore oyo ni kinyambi Arona nikita maritero no mongeria yuko yangu mongeria ono rangira ukona ri wa mongeria mbiriria kunegena ahata gucoka eciria ore anyita ora na bado ni kinyambi ora na ni ramenya ngira ndangiaga mundu tegwa mundu ogo ni hinya muno acoke gwaku ogo agarurigi tondu hindi ona ngira mwana agarurigi ukagucia ongera ri ukamara switire koma switire kethi karore ne kineo ni hinya wiria mutina hinga ndirisha wega ono gutiga ndoraga eni pagraka iria agima aranyau iria ya mwana ri na kienyu ni ariuma thaburia-ini na kienyu ri ugeka atia ukanywa ukanywa iria ugatubaniria ugacoka uriri uguo ni urire mikawa ena yes ukinyite ukurite mikawa tena
ai ala korea pakeria muno we andu ari muthuri we ndo ari kana twe kuria ngiria ndatoturaga haria habithari yes yakora ribarori hagere muthuri towe mwariaga nake mukawo mwacoka mukamukora ucio ngi yes arutithie haria kaferus yes haria hakanyoti na wakati haria musafiri agathi musafi musafi kijana musafi agacoka ningi akambata hangi twambataga haria twathiaga kuria thamaki na haria twathiaga kuria mixed grill Ndio mathaa maraji iko ni mukoria kula kwa njugu iko kwa njugu ambiriria ko na thaka puru na ono go moyo gwetha yes bodo sino na nyaretha pio mudo muri mudo ye gwetha mu yes no riu uramenya ati kirio rire ni ndathi na thambutha ati no ikurarie tondu mwiri waku wina maguta makiria ri magucina ri we ndu ina thina ukoragwo no thayo muingi muno na mundu agwitagira mbio karega kugira oirie cia kwa cianda ukarega kugira riu acio ni ukoraga by the way guku gatagati-ino na he mawira mangi arutirana no onire mbia eni yes na ndio ndingi mundu andikitwo wira wa turori guku town yes mwandike ni kambuni kana ni duka fulani na no ukoraga he indo ingi rathukuma ku gatagati-ini haria tumirigo tungikuwa rasafirisha twakando twakando na kwariria andu wega yes na guku gatagati-ini ni kuona ko mirigo-ini rasafirisha no kwe aririra uyo mutumia amwira atiriri ndukinyita ngario ici ithatu enya karia ngario oku gatagati-ini agino kari airo na by the way ukoraga no mananywa dawa cia njoko uria kunyuagwo kawaida yes no miri yao ri kana metabolism yes buzi ndio yako na problem toru utie kiru kiga ndukona ndacenjagia asa ndanoraga ati onaga ati ne umirie nda asa no itangiria kiria itangiria kuria riu ukoragwo ri sawa no nduri onaga ngiriona tioneka gujia kole next end mugongo idakiare ile ithiaga ko extended agora gona ndaita tozia ng'ombe ya randelo ikikerere ngero engi tena rumeni amutura wake boroboro kirabu ndo bale ya ngembere edia kule ndakwe muthuri wandeta kuhura mutumia wake tumucereire mutumia amuritie kana kurira gathaburia okaria kana ekirwo thani-ini tuyau koituria tia mbere ya athuri tia mbere ya anaka mundu ararira nani gathaburia na ungigekira mutwe ukarugia mutwe gathaburia kau akwana ngobia no kanene gakuingira horo no kanene no uri kwa babaraga andu auti ndagikirwo thani-ini akiragwo ongerera akiugaga ongerera ndakweria kwe mĩciĩ by the way ngima yarugwo wega uria wonaga kwanyu ngima yarugwo ri yarugwo wega ndirekagwo nuthu asa uguo mugaga nuthu haetana nginya nuthu ya andu igatagwo ni kĩgatoko kowe ndekagwo ta crescent igacoka mwena wanyu three quarter ibokale quarter ni mbokale ciana igiri na mutumia yes ni ciana igiri na mutumia icio na ne ngima nene tiga ngima kanini ti tondu turarugwo Nairobi tondu igana gathuiti karia gakiria ni ngima nene tondu kuria andu by the way aikarira ni kuria ri we ni ariaga na agakorwo sawa yes sawa wakinya ni kuria na andu acio by the way mangenagia tondu ni eruteri wira mundu murii tondu ni ona ng'aragu no wengi muraga ametigirite ta guthuka muco koguo takete guthaka nayo ndara guthaka na ng'aragu yes kugu gukora mĩciĩ te ugaga ati mundu ni arokira utuku gutire kindu gutari asa ukoraga kwina migate kuu kwina masausage kwina matumbi ukoraga nginya mitu yo curu na ni andu aya eri na mutumia na muthuri wake na ndi marahikanirie ukoraga gathuri kau niko gukura nginya kabiri kana ni kamithuka gukekeraga atumia ndira ukwati ino ndiri na irio yes thoko yake ethako yake yake thurai ai kiathu kirio gwa iguru amera
ndikogora meno ndire na irio riu yo kimenya boga kabisa ina irio kana itari na irio na wewe fata no wone ura kiigana kunene ho wewe wona ra gikinene no oya gatwire toni uguo ni oi ukarigwa tala atigere ya ndugu rege oya to migiti wewe wathie nayo ri okore hana page cia ibuku ku thei era kanithia kora akala nginya gutha kayurite kuyura batale suma agacoka uma huko kora kindu gitagwo kiria aikuruka riu ningi niwe guthimithia nyama wega uria nyama ithimagwo onera amwendia kamwira atiriri ihindi riu rirengiona ni oi uria rirengagwo wacoka kora mutu wake ndagura kamitiru no ya kiria ina bagiti asa ni wa guthei wagitheire wake mutino ginyogona ikonia gona ikonia mutu ndoni supermarket ni mendagia ikonia makegere guo yes kuma kilo 10 kwa bata yes oiwa baile sawa na kio tuku agino kona ekegwa yari mundu etaga asa yari mundu etaga asa tondu no kwa kunyuite guthia ikurumaga riko tu munuko wa riko ikuruka ora jo yothe gathira oga riko otuko inyanya edi yes akihura matumbe arahura meri asa matumbe 10 ahura matumbe 3 mana kwa bata na garuga ngima ya matumbe na nyanya na gitunguru otuko cio kumya matumbe mutumbe agokera na ni andu eri tu akamuria tiriri hei inawe yani yona ndarugite gatheri agakaranga wega na ndungire ndaruga ngima ya matumbe ani egetheri ndo ni ndiriaga ngahuna ona mwiraga atiriri ndonire ndigigania kiu taraka kiho oletakia githeri langi wa matumbe wakamuria ngima iteri gatheri ambia akayoia arabia akai kore andu na ndagwira megua muno wa ngaragu yes mundu ucio rutanagiria na agatonga ni tondu ndari kindu kingi akoragwo akiurira thiini wa thino ta ngaragu ni ngaragu akoragwo akiurira no riu weri tondu wa ukorwo ati ona gwaku ona mwina mutumia muri eri tu muri eri ni muiganite mugayane itumbi rimwe weri aga thiini na weri kanja muone toro nikio no ngithurwo mbia ndungitindo ndorokera tele ndungikira tele ni tupira mali afisiri ki 15 na mwata wasiri ki 30 nyene murite sapa mugakoma mukoragwo mwisawa na nyumba wakabe no nginya korwo na koko yes tirikero kege mwendaga na sukari tiri odonge na nyamu we sorted isi igu sieka sitagwa spaghetti mwisawa na mwacoka mukagora nyamu cio cietagwo Witos yes waciona na nyamu no enge itagwo kiria Weetabix turiko twara audio guo getha ukahuragirwo tu rucini kwaru matangire kindu ta kiu no ugembu ukirie kindu acoka cubwikire ati na iria mundu mandavale kwa kiria no ugembu ukarokera ngima kenyo kia ngima rocine na cai uigua mundu ucio ri uigua rita ria mbere uigua akora atiriri niegera kwa mbere ri ndendagia mikorobia na maithikiri nyo ndendagia ngiuma hau by the way ni undu wa hinya wa mwathani ri ndendagia ri tigo ndaguria kabika buka nini gagetagwo kagui riu ni rori ciakwa itigikomaga kuria pipeline cia gukua mirigo cia gukua material kuni kwi ikomaga ena marori ma tata no mwacokana hau njari mutumia ake akwira atiriri no ni muri karokerorera we ukona riu mwi gwake ndio rĩngĩ nĩathĩnjĩte ukimenya mũndũ mũrĩ na nĩathĩnjĩte na mwĩ gwake ũiguaga akirakirĩte Mwangi one na thimũ ndwĩra gĩthĩnjĩro na kũrĩa kaora thimũ Mwangi gũtirĩ kĩndũ kĩhau hau akerwo atĩrĩrĩ ai mothe ana tutake merutĩte rũa ngĩrĩhiko twa mĩtheca gĩtheca Ngai nĩ mũkũraga andũ na ng'aragu Asante sana.